icio hau. Hĩndĩ ya igongona rĩa kũrugũria mĩhang'o ya waki wa thukuru wa secondary mwena wa Gĩthũrai gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Roysambu rĩrĩa rĩrekinyĩtio nĩ atongoria hamwe na aikari a mwena ũyũ, kuona atĩ kwa ihinda iraya gũtikoretwo na thukuru wa secondary mwena ũyũ, na ũguo arutwo gũkorwo na ihinda iritũ rĩrĩa marĩkia mathomo mao ma mũthingi. Mũmbunge wa gĩcigo gĩkĩ wa Ihenya Ndirango nĩ augĩte atĩ thĩna mũnene ũkoretwo arĩ ũhami wa mĩgũnda ya mũingĩ mwena ũyũ, na ũguo hĩndĩ o yothe mageria gwaka thukuru mwena ũyũ makarũgamio nĩ watho wa igoti. Ithuĩ tũtigweterera cira wa mũgũnda ũrĩa twendaga gwaka secondary. Tũroka gũkũ primary, tũrahoya kĩwanja na tũraheo ĩka ĩmwe, na ũmũthĩ nĩguo tuoka kwenja foundation nĩgetha twake irathi icio na ikorwo irĩ tiarĩ mwaka ũyũ ũgĩthira January tugakorwo na secondary itu na twambĩrĩrie kuoya ciana cia Gĩthũrai. Acio mareciria no magirabu indo cia mũingĩ tũtingĩtĩkĩra, na mũingĩ nĩ ũratũ support 100% gwĩka ũrĩa tũkwenda gwĩka. Mwena-inĩ wake MCA Naftali Mathenge nĩ augĩte atĩ nĩ amũkĩrĩte ciringi mirioni 30 iria cigũtũmĩka harĩ gwaka thibitarĩ mwena wa Gĩthũrai, na ũguo akoria mũingĩ kũmateithĩrĩria harĩ kwĩgwatĩra mĩgũnda ĩrĩa ĩhahamĩtwo. Agĩaka secondary na niĩ ndĩrenda gwaka thibitarĩ, na njuge thibitarĩ yo already nĩ seteirwo 30 million in the next financial year. The budget ĩreroka tũgũthoma county assembly na tũkũmĩaka harĩa Mheshimiwa wa Ihenya akĩire chief hau thutha, hau nĩho kĩwanja kĩayo kĩrĩ. Atongoria aya ningĩ nĩ marutĩire mũkana aciari rĩrĩa mategũtwara ciana ciao thukuru gũkĩrĩkana nĩ mekuoerwo makinya mahiũ ma kĩwatho. Na hapa kuna cha kusema ati tutaongea kama tunasameana. Kama upeleke mtoto kwa shule ni free. Shule zote za serikali ni free. Lazima upeleke mtoto wako kwa shule. Rĩu mwĩhoko wa aikari a mwena ũyũ nĩ atĩ nĩ gũgũkorwo na ũgarũrũku, kuona atĩ rĩu ciana nyingĩ nĩ cigũthiĩ thukuru ithenya-inĩ rĩa kũrũraga barabara-inĩ. Handũ-inĩ ha Kameme TV mohoro Gĩtaũ, njĩtagwo Wainaina wa Kĩarie.